Hey. 5:23. Atinderirageria gutonganie ngena indo niwe rubaru Jataraire kuigua ciugo uri uracitwarithia ati nie ndaturaga hoyaga Ngai no waheo Jataraire hawa waheo ndaheo ndikomaga ndikomaga ni mihango no amenya mundu ni inaga rwimbo akenji dedicatira ta riu ndirakiona ni we dedicatira batheru ni dedicatira oka hawi ni ogwo raina Igo sabai Zingero Neigwitikayo ninge nyandeke maosi mendae ndikomaga asa rwimbo ru dedication ne producer itone mwaki ni mwata sana no ndirona ketwarie rwimbo ru ri ni ndona ta we dedicatira tondu kuma ndambia kuheo indo ndikomaga naga wahurwo na thimu rimwe na ndireba ndakonda munene ndio ndakihurire ngamuri wa mendira ibu wamekuja adonire fumero na toto diaspora ndio ko fulizi mara fulizi makali gombo twaruta koriwa it is very cold the other side of the town. Anyway, Kate Blessings geitheka muno makiria ugeithirire Gina David na wageithio ni Madam Phyllis Mugoko mwenyewe ako on board. Oh yes, tabo mwire metugo aria tutumaneire ni kama ili kunywa maji. Alipatia mtu ambaye ako na usayo mtu ambaye hata upikaji ako na mushkili kidogo. Alisahau. Aliganirwo. Alisahau. Na rĩu gũtirĩ tũngĩmwĩka. Alisema pengine hayo sio majukumu yake. Rĩu gũtirĩ ũndũ tũngĩmũteithia. Anyway, good morning, good evening, good afternoon, good. Niko salama. Wewe mwega. Nyine ndairie wega na ndi mwega nginyagia mahinda-inĩ maya. Twĩrĩgaine nawe hwaĩ wa ira kĩndu thaa 4 ũguo cio tuko. Twatigana rĩ. Ithe ndĩwona mũndũ nake na gathĩna. Paulo ndakorwo ndandĩka hau ndaiga ndĩ live mũtige kũhũrĩra. Nĩ mataifa matingira WhatsApp. Rwĩmbo ithe ndiakwĩra nĩ wewe dedicatira. Orere urathie. Ndona ndakũmuoera ndangĩenda stand areka nĩkĩ. Niĩ thimũ ndamba gũcithia na harĩa. Ndamba gũcithia na harĩa. Tondũ nĩ ndona rwĩmbo rũrũ waina rĩ. Ũrĩa. Tarĩu my sister ahota kũhũrĩra. Anjĩre atĩrĩ. Icio nĩ mbembe. Gũkũ gũtirĩ. Nĩ ndona wĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Ndehera cia nĩ egũthũkia mũtaratara wake. Nĩegũthũkia mũtaratara. Tũkamũgeithia kũrĩa guothe mũrĩ na kũrĩa guothe mũratwamũkĩra mũrĩ kuma America, Japan, China, Ngeretha. Yes. Tuge Pennsylvania. Rĩu twanjie ku narrow in. Pennsylvania. Ũregire tutige gwĩkĩra ũgĩkũyũ. Tukaiga Qatar. Tugatiga ũhoro wa Qatar. Qatar. Tugatiga Qatar. Bahrain. Bahrain. Omani. Kuharũrũka kũrĩa ngurumo-inĩ cia Israel ugakora Jordan. Ugakora Jordan na Egypt hau ũguo. Wauma Red Sea. Handũ hetagwo Taba. Washikaji wote wa Dubai tukamũgeithia mũno. Regina David Jambo. Joyce Jambo. Oh yes. Mshai
ndio kwa tuko na new kid anaitwa Muchai. Agithike muno? Yes, kwao ni Taita Taveta. Oh, that's good. Yes, we ni na kubeba mahindi ra. Genagio nendo mathie kuria US. That's good. Joshua na Jane. You know man? Ona yo githie kou. Asa ndio yoka ndigwire kana ka bishop ule witu gwetwo Bishop Beni ri. No ni gakiaria. Na gatikarite ku muno. No githungu ni kiraingira guko maniu gika kwa makuo. Nginya kaiga. When ni uratire gitana githungu. Ke gwire. Tiga huthu. Yes. Riu dikire kana ni ngithie ni na mweri no ngoro ngerio guo. Ni ona thina wa kuona ti kwaria na te show ungikorwo kiwakirisha namna gani no menye tutikumenyerete asa tutikumenyerete uguo no ntuguthie tariu ndirona atiri kuigana noria kure igari tuguthie Pennsylvania hakuna shida Pennsylvania yes tuaima kou ri tuende tukachokoze akina Joshua na Jane. There is no problem. Makona kule ya Texas. Yes. Na naona Kate Blessings zile atia kule ya Texas, United States of America. No twambiririe na riri. No twambiririe na Dubai. Tondu uthie Dubai ni mathaa matano. Ngithie Malaysia na Vietnam ri he mathaa mana morire guku iguru. Unajua reke ngwire maundu mangi makome hana mystery. Tondu thairia twabatie gukinya Kenya ri twakinyire mathaa mana 4 hours late iguru ukarigwa ati what is it, what happened, tell us. ati twabatie gukinya guku kuringana ithu tukiuma kuria twabatie gukinya guku ringi tugenta thaa 11 ugakora wakinya thaa 2 cia tuku. Was there a detour? No ni twirera iguru ri bia hingite maitho ni ndonire twaima Nduma-ini tukiingira utheri-ini tarugwa bururi ma wenda iguru he kundu tigaga utheri ugathie Nduma-ini na kundu tigaga Nduma ugathie utheri-ini ni ndakuonire wega koguo ri riu we ukirora ri no taaramu urona niki giathire na mbere gigicungiriria mathaa mana gukorwo mwina lapse ya mathaa mana ni tondu thi ni thiururukaga koguo na turi iguru no yathiururukaga koguo ndege yanyu ya gigithiururukania ona thi umenya riu ri kire gituma wona kundu kumwe kwa Nduma ri ta riu ri athi hare ni ri go tilt ona tupatwe na umo ukona Nduma rucini ni ri tilt to ni iragithiururuka alafu umenya toriwa umenya nginya kuria kwi hindi igua ni marogokia mathaa ati no menya guku ni turogokiria mathaa meri mungigokia mathaa ati akamwe ngai tutige kwaria tari ithako na Madam Alice niguo aranjirire Madam Alice niguo aranjirire ni mau hatara matuthathauragire kuhoro igie kugokia mathaa Ega tumamenye wega. Tukageithia Alice. Yes. Tukageithia Elizabeth. Tukageithia Sarah from Germany. Oh yes. Our latest investor. Negua. Thank you so much for trusting and investing with Pecheta Properties. Yes. Ali ni edia amegoda kodo gotikanete. Taisi tue Abishai City Gardens Malindi. Negua. Mugoda ni wa eka emwe tu tugakunegera na shiringi 500. Tugakunegera ihinda rya mieri 3 ukorwo kiriha. Ugatuigirira deposit ya shiringi 50. Na kwena lipa mdogo mdogo kana installment. Ukuigirira deposit ya shiringi 50. Icio ingi tukuhihinda rya mieri 5 kuriha. Ciothe ukorwo rihite shiringi 600. Niguo gukinyaniria undu ucio no undu muhuthu tu ukuoya thimu yaku uhure kana wandike ndumiriri nguge uge urenda kwaraniria na ithwe kumenya maingi megie mugunda ucio na namba iria ungihuthira kuigithia shiringi 150. Na tukiwa guo ri eka ititigarite nyingi turenda mundu kwirutira kuwe eka igiri na wakababa ahewe mwe ni nambara iria gutukinyira nayo ni 0116 002211 0116 iyo kwaraniria na nie nungari kana no waranirie na CEO kugerera 0725 342987 ororingi waranirie na CEO Madam Felix kugerera 0725 342987 ona kana waranirie na kababa mwenyewe ni Barodhi kugerera 0798 008 ororingi 0798 008 na riu ri yes gwire atia Barodhi umekuwa ukikuja na sisi hapa tamere atiriri yes kuma haria kiharo-ini kia ndege guka haha waereze
Riu ri no ngari no menye ni no mauge ni PR we ta mere waambie kuna nini mundu gwetwa no ngari waambie muda unachukua kiasi gani waambie pia barabara iko namna gani waambie pia vitima iko mae iko tell them waambie riu ri mwiroreri ni twenda guteterithia nigetha in case nduri woka Malindi kana in case nduri wahota guka Coastal Region andu ingi ni ma associate Coastal Region na kindu gitagwo rugari na ni matondu bebe ni yendete rugari in as much as ni yendaga kindu gigwitwo burari ni yendete rugari tariu mundu kiria kiratumire kundu guku bebe ciike wega muno ni tondu kurauraga gukiaraga undu andu ingi matoi Malindi thiini wa Coastal Region kana Kilifi County ndere urugari muingi as compared na county icio ingi ciothe cia Coastal Region na nikio wonaga investor ingi ni moyo uguo ndina makiria ma carbon 50 iria cirendia guku Malindi koguo ni wega ona no wega ngigio tondu na muthuri wa murata witu wa Pennsylvania ore tuko tugiciranga nake ukoretwo guku Malindi akiriga mugunda wake wa eka 40 wi haria mbere ya Maraba ndiarika gatura kau atwiri getagwo atia muthuri ucio twaragia nake anjirire mutumia wake ati ni arenda kuigithia Kenya na arenda kugura mugunda munene nene na mutumia wake ratari itheru ri muthuri akimwandira guthuka next week muthuri agioka Malindi akigura mugunda wa eka 40 na riu akoretwo guku akiriga niguo na kire kira motivate muthuri uyu ri ti kindu kingi Malindi nira kura na rate nene muno makiria it is good ndimuheka insight kanini andu aguku ni marega slowness keho na kau niko rurere rwitu rukoragwo na bata nako niki tondu mugikuyu handu hothe ingira athiaga aka make difference na kire kiratuma wone andu mandandukite makambirire kuigithia Malindi na njira nene ni tondu uhoro wegi uigithia wa migunda gikuyu-ini migunda gutire gikuyu-ini kawaida mwirema by the way nikio andu maguthukite magathie Rumuruti aria angi makaguthuka magathie Kajiado makaguthuka magathie kundu gugwitwo Matu Nyandarua magacoka riu magoka Malindi because gikuyu ni kiingihire muno na migunda gutire riu Malindi tha ici turari uguo ona wingirite ndage ni ukenaga muno ni kuigua gikuyu magigumenya ni ndehithitio njohi ndege-ini kaba ngwirema ndi kurihithio njohi ndege-ini ni athiki meho ni ndiraririkana nyanya ni ndiraririkana aria mahuraga he makiugaga hena mundu uronekanirwo makofi nginya afu eke ngwe ni aturiku acio ngejuge ni aturiku tondu riri nginya makera cabin kuru tondu ni kwa ina mundu aina birthday na kinirwo happy birthday ni ndiraririkana ati kugwetwo hena mundu umwe wi ndege-ini no tari wa kawaida Gibao maundu tamakane mwaturutithirie wira we ithwe wira bitu wari okuhura hi riu ungiatuonaga haria uguo makofi na ndiramenya wende anga niwe wari na batoni ino tamakane wega mukaroraga investors aya mendege-ini no imagine mukihurithia investors nginya thungu ndirakwira twahurithie tene happy birthday twahurithitio hi muno riu andu angeire kimwire kire gatuma ndimuhe karugano kau ri ni tondu ni ndikitie kumenya mugikuyu anarikia gwaka mucii kindu kiria kingiethaga ni kamugunda kangimutongia kana angeigithia handu athondekage mbeca no riu hega wa Malindi twaguthondeka mbeca na gweterera mugunda ati uthondeke mbia guo mwenyewe wi wike for example kuria turi mbembe ria rahanditwo Malindi tha ici ngwiciria akorwo gwe kundu mbembe cigukorwo cikirutwo na no menya ni ngiruta maira ma rori koguo ni njui mbembe nyingi ni rauma na guku na to guku bethe ikura harito mbembe mbure ni irateithiria andu ingi muno tiri wa guku ni tiri fertile nduri warimwo in fact guku kora rimwo for the first time na mbembe no ndigwiciria terahingirie mieri 3 kabisa ndina hingia mieri 3 no ngari tondu wariri tondu mbembe no turani turani mieri 3 guku turani na mieri 3 ona tutire turakinya iri wega tondu hethi ko tutanoka hethi ko tutokire koguo mwiroreri ri wagura guku no urime yes wagura guku
no wake holiday home. Yes. Wagura guku no wake mukawa. Wagura guku no wake ka retirement home. Ukairige wega ta muthuri wi haho guo mbere. Wake mucii ucio akite kirorerwa. Wakire nguku ta icio akire na ng'ombe na mburi. Yes. Ucige guku. Riu muthuri murata ucio witu ri. Eke icio ragurire fonte ri. Arenda wa mbere athondeke kindu gigwitwo riri water pants. Hari eke thiini wa eka icio. Number 2 aige mburi na ng'ombe. Kana kigaka giki eke livestock farming na choma base. Very good. Na soke aige livestock farming. Ketuge choma base. Tondu riu arenda handu ha guthie kucoci ng'ombe na mburi ri na nguku ri. Be anachukua ciroima gwake. Muthuri ucio ndiraikaria nake na noni ni moikaria nake nginya hakuhi tha irima ngirigwo ni tuici kundu ngari mararia. No mwaka mwaragie. Kwaria ni kwenda na tigotua cira. Na riu ona weekend iroka ri. Tondu kuonana nakio guku. Ugeciria murona na mwi woika. Ni tondu ugeciria murona na mwi woika. Ni tondu ikarangania nake ri. Ni turathie turacia idea turona twina idea imwe nake. Na arona kamundu gakona tondu kasi na njuiri. Gasi na njuiri. Nitakare menya. Nikahingoku meciria. Nikonete mbere. Riu turarithia nake na turarikana tugacemania guku next weekend. Now ndaheana ndeto nigetha nungaria andu mamenye atiriri. Baruthi ndendagia kindu atangigura. Baruthi ndendagia Malindi atioke amute Malindi na wenda ina interest ya Malindi. Ona kethini wa Abishai Gardens ena eka. Ndena eka igire peke yake. Ndauga peke yake tondu kwina mena inya. Na cia ndi kuritwo ria waka baba. Njoke njuge atiriri. Ndigukeri ici muno. No he tundu tuingi muno ndenda gwikanga guku na twaguku mugunda-ini actually ni nginya Malindi town tondu ndenda andu aya itu nginya makienda kuiriga ri iyo kwanza tuweke chini ya mawaba no nginya riu na madire mapanga nagia. In fact na njira nguhe baruthi arakwira ati we tiga kumwenderia mugunda tu ni araigithia guku Malindi na njira nene na muigire na mukuigithia kuri araigithia araigithia undu we muigithia wa muguri wa mugunda uyu nake mugukorwo mukirutithania wira na njira ndikadikiru na no wega ndimere ndinoka guku ira ndaingirire Malindi 2018 mwaka 2018 koguo no ngwire Malindi uria yari 2018 uria yari 2022 no uria yari 2026 na njira nguhiri tatwire hau Malindi ne kurite kana ni atia kurathie na mbere no na rami ndo turokira kuma haria Sabaki guko au tuokaga ikorogation seriously tu muthuri tu kanake haha no umurie tondu ni twendagia ndakacha hindi yo uyu urakuya nyimbo nuona hindi yo tuona ni mendagia ndakacha tuokaga ikorogation barabara yo. Oh my goodness wa mikora na rami guthie Hell's Kitchen ithuĩ tuokaga ikorogation koguo ingitua gutariria uhoro wa maundu maria mekikite Malindi since then and today ai na riu ri mugunda uyu wa Abishai City Gardens ri kuma hau urauga Sabaki ri nginya haha ri woya ihinda rigana atia riu thikiriria Malindi kwina airport na airport ya Malindi irigaini na town ya Malindi ate kuma airport on in fact he mundu turihagia matano na ngaigua ndura muno taxi ciko airport ni uyu ko ni gutuia ni uyu madam arihiria akiuga unaitwa akiuga uyo ko ni gutuia na tiga itari ceke ere wanyitete ngiga tabia airport we will not airport na town ya Malindi nyitanete oguo koguo na ni uguthie kuma Malindi town uthie airport maguru by the no uthie mdogo haya aikoro airport irigaini ya town ya Malindi ri do you need to spend a lot of time kuma airport guka haha no tondu wi airport ni ta wi town ya Malindi kuma town ya Malindi guka haha ukite ihenya inene pio ni ndeka thate na tondu ngigitang'eria ngari uguo wothe ri ukinyaga between 35 minutes to 40 minutes no wikore ukihũthĩra 45 aiko ndurenda gũthie nige ihenya muno urenda guko kiroragĩra no igo gũtũ nĩ harĩ mũgĩko ũkoragwo na harĩa waima Malindi town utanaingira barabara na kana gũkũ ri he borithi cia boda irũgamaga hau na no nginya ikũrũgamie
ciko tondũ cieka ũguo tondũ arĩrĩ barabara ĩyo major yumĩte na Lamu na nĩ ũndũ wa kũgitĩra terrorist kũũrana na terrorist na kĩrĩ nĩ marũgamagia ngari hau nĩgetha maceke wega kana biũ wĩ nũngari na nũngari kwanja he mũjeshi ũrakũmenyire hau wa kwanyu gĩcagi madamu aonire gĩbandĩ gĩake nginya na thura akĩona gataũni gaka mũndũ ũyũ nĩ ndĩramũmenya rĩu reke ngũire ndũngĩhitha ndĩrakwĩrire we na niĩ tũtingĩhitha hatuwezi jificha brother na be what na be when rĩu ona thĩna nĩ ũmwe nĩ ndĩramenya nũ ũrarĩ nayo na nĩwe woragĩte haha na akiuga tiwe rĩu icio nĩ akahe ndigana nake I'm innocent tuma gũka gũkũ ndĩrakwĩra tũtingĩhitha tũtingĩhitha we ndũngĩhitha na niĩ ndingĩhitha utajulikana yes koguo rĩ kuma hau rĩ gũka haha rĩ kana kuma Malindi town gũka haha rĩ you're spending between 35 minutes to 40 minutes now kuma Ramini gũka haha nĩ ndagĩka 5 na apart from barabara ĩrĩa tũraragia ũhoro wayo gũkorwo ĩgĩthondekwo rĩu nĩ maracokire maraita Maramu nĩwe araraganio nĩ tũragita yes ũndũ ũcio nĩ ũratũkenirie mũno na Madam Phyllis nĩ kana gũkũ hapana nderega koguo kaũndũ kau no konda koi niĩ ndĩrenda agoka na ngari ĩrĩa agoka na ngari ĩrĩa ĩthi thaa icio na gũtakĩrĩ ngari tũtaroka nayo gũkũ ndĩrenda agoka na ngari karĩa ikaka kahana kabiti no mũthuri ũcio tũka nake ndakoine mbembe muthimire muno no menya hota na kabagi no menya hota kũiyũria ikonia ma nĩ mana kabagi rĩu ndiana kabagi kana ikonia riuma hoto nĩ kumwĩte kwĩna mbembe rĩu woka nũngari na ndagĩka icio 35 kana 40 rĩ nĩ ũgũkora barabara ĩno haha ũraingĩrĩra rĩ thitima nĩ weria stima ndio hii nduthi ĩrĩa ĩragerera bara koguo mũndũ ũyũ ũkomeire bara twanyitana hau hena maji mabaibo pipe to water magereire hau kundu guku kwina majirani matongoretio ni furaha aya mararimaga haha turakũrima makirima mwena ũyũ ũngĩ mama ntilie na hena tauni haha kenda itagwo Shomela Shomela na ni hari thukuru rukariganirwo komera ũguo nĩ tũgũtwarikana rĩtwa nĩ tũramĩoneta ira ndiramenya rĩtwa tũrerirwo nĩ ndiarikana rĩtwa shule ya msingi ya Shomela salama sana asante rĩu rĩ nũngari rĩ nĩ wona mũndũ ũraigua biũ anacererwo kũgũra Malindi tũtwendetie kuma 2018 kana ndarĩ ona mweke wa kũigithia kũndũ gũkũ Ngai aramateithirie marakorererwo hĩndĩ tũrendia ĩka ta tũraheana by the way Sara rĩ nĩ ũmwe ũrĩa ũrayũkire na mĩtũkĩ araiga mimi mutikandije menyai uria mugwika nibatieni eka mbili mezi arendaga emwe aracoka raiga sa nyongerere ngi na ucoke uririkane nũngari eka nĩwe mũtũkĩari ũhoro wa ĩka rĩ nĩ wega andũ maka understand atĩ ĩka ĩkoragwo na buroti 8 ta merene ya gĩcunjĩ cia icunjĩ cigana na ti ĩmwe na twina ĩka 37 na he ĩka icio o ĩka ĩkuĩte buroti cia 8 koguo ũhandĩte mbembe ĩka ng'ima gĩtonga kĩnene mũno investor mwenyewe gĩcoke ũhande ĩka icio 4 ũgũrĩte kana 2 icio ũgũrĩte au kombele sana mũno koguo rĩ tukiuge atĩrĩ nũngari atĩ maũndũ mamwe ma marĩ ũngĩka kũndũ gũkũ tondũ niĩ njũĩ nũngari already nĩ wambĩtie kũheo request cia kũrĩma gũkũ nĩ amwe investor arĩa maigithĩtie ta akina Alice na Sara na ndĩrahopu nginya Alex na njira nĩraiguire onake magĩbanga na Joyce ndia kwĩra ona ũyũ mũcai ndĩrona nĩmekũndeng'eria serious ndĩrona nĩmekũndeng'eria no baba ndĩramenya baba no akorwo na interest nene mũno kwanja angĩona gĩtharĩ kĩrĩa gĩ gũkũ akĩona mbembe ici acio ndĩrona nĩtamekũndeng'eria gũkũ ndĩrona tamekũndeng'eria na by the way tarĩu Sara rĩ arahũrire thimũ na mbeno ndĩramwĩraga kwaria nĩ kwendana ti gũtua cira mũkaiguithania nĩ wega ũkahũra thimũ ũkauga hĩ ndina ciringi cigana ona itikinyite 150 ĩyo no nyambe gũikĩria icigana icingi 50 ngũikĩrie thutha wa thikũ igĩrĩ nĩ ngũkwĩra kanasa kũringana na ũrĩa tũgũkĩaria no ndingĩkĩrega tondũ nĩ wega mũndũ kwĩyaria nĩ wega mũndũ kwĩyaria na namba ĩrĩa ũreyaria nayo rĩ nĩ 0116 002211 0116 002211 ukaranĩria na niĩ nũngari kana ukaranĩria na barothi kugerera 0798
008 mwandikire ndumiriri nguhe mwitia mapu na by the way ngumenyithia ati kairia turaria horo wacio ti nyingi. Haya riu ni kurikiria turarikiria mugunda uyu na no wega we urirorera umenye akorwo nduingirite guku acio murerorera nao ni makinyite na nikio ona Regina akijira atiri we niko serious nitalima lakini acha kwanza nimalize kulipa ngoja ndikira niko serious nitalima by the way niona ndienda kwariria muno Regina na Joyce ni asa ndu ndamucogera uguo nigetha riri ndirona nimekundengeria mwena-ini wa urimi ndamucogera uguo nigetha riri akonifamu wega tondu ndigwite akiugete kurima nigetha akonifamu wega nikio giatuma ndimuingirire nigetha ikoni atete mitwa ya gwika atiri we abo reke ambe ahore amenye no ndiaririkana reke ambe ahorere uguo ngoro ndahiuka ku ndahanda ngwasi ndigweciria ni ngoikara akiuga ni oke ndute ngwasi batinge gwetekeria wekagwa one ni ndaruta ngwasi no ningere mundu nda gucihanda haria hothe hatari harime mwene uko kamwira wo ireke tu ngwasi ciakwa ndute ndikuhanda kindu kingi yes tukamunyita ugeni Abishai City Gardens Malindi mugunda urari wa acre 37 yes thini wa acre 37 ni twendetie itutigetie eka ni ngapi brother tutigetie riri tutigetie eka riri hesabu vizuri ketushite less than 10 tutie go specify ni cigana koredia ningicia acha ndauga ni shite less than he mundu tigirire deposit ndimuthimeire oguo we kwea kuneana mugunda bene nikineana bene he mundu ndiramenya no kone aje ndore handirigo oguo nigetha ayukirwa tume deposit yo we ndukanene no menya nini ugutiga ngihurwo no menya turaugite inya atiriri niona ndirarega no ungigwa ngirega kugweta we reke tuciete tu less than 10 tondu na maduka ho kande ciete less than 5 ndukahorithie kwe aigi haya sawa ine reke ndege ciete less than 5 no ndikugweta the exact number to he mundu jithairigire deposit okay koguo anytime from now no wigwa tugite ni gwathira no mundu urenda ithatu cia hamwe ngwici no atwaririe tha ici kana mundu urenda igiri cia hamwe tondu ucio no ateithike muno yes na namba ya ugutwaririe nayo ni 0116 002211 waranirie nanie no ngari 0116 002211 ona kana waranirie na Farothi kugerera 0798 008 008 ororege 0798 008 008 wetia mapu in fact ona tigwetia mapu nikuga njigera icio igiri njigera icio ithatu riu no ngari ri na tafadhali ndukaneane ciene no ngari ndingineana ciene tondu riu no neana ki Alex we no thamire riu no hakiona riu ndingika uguo no masinoma hena andu he haha we ungirehe thina muno na riu ndingitikire gwika uguo ta Regina Davis no ahure makomoni maingi ligiru na Regina ri kire kingenagia na Regina ni ati Regina ni mundu understanding muno no ahure makomoni no ti understanding no ahure mutunya hari agurite no ahure makomoni we riu ndingigeria hake tutingineana ona ungienda tukunyitithanirie riu no tugukwira hau ni ha Regina na hau tutingineana na njira nguhi mundu ungienda eka ithatu ci hamwe eka ithatu ci hamwe mundu kwenda eka igiri ci hamwe that one is doable that one is doable yes na tuge ni kurikia turarikia project ino ni gutia turatiriha na no wega tukiuge indo iria cietagwo social amenities ni twambite tuga verify na tugatigirira ati shopping center wenda iho tawiga turaheke mwana kire kiratwendagiria iretagwo ndu zingo zonge anga zingo zingo ri turathire nginya ha shopping center niguo turathie turaingira duka ina M-Pesa turaruta mbeca turamuguria cukari na mugatianga na ki aratwarira mamu wao oguo ne kuga nginya M-Pesa i muromo-ini wake amugunda uyu na kwina hospitali yo hau na kwina thukuru kwina maundu maingi ona thoko i hau na family ti weno
thoko hau ya nyanya na waru na ndui na nguo riu nguo to mwaka ogire tauni ya Malindi koguo no ngioka wake nginya gaceguri akire kuingiria thitima kugucia guo bas iyo yes eno ni project njega na ona tiga gwaka nyumba yaku ya guikara no wake kundu ageni mariukaga makararirira magithie gucera kundu gutiganite tondu kuma haria mugunda uri guthie kundu gwa gucererwo ni atari kwa Marafa Hell's Kitchen no ndagika 10 tu na to uguo tu no uthie Maburui na to Maburui tu no uthie Falcon Malindi kwirorera tunyoni wirorere nguru wirorere nyamu ingi na to uguo no uthio na hungururu-ini rwa iria ucerange kuguo guo kiroragira mai ukiaragia na atari aria angi maundu ni maige guku mwena wa Malindi na ni wega muigithie tukirikiriria thiini wa project ino ya Abishai City Gardens Malindi ni hub ya atari na kire gitumaga thungu ingi especially Italiano moke muguku mwena wa Malindi umenya Malindi ni gwaturite na Italiano kuma tene na nikio nginya wona mwakire wa nyumba cia Malindi nyingiri ciakitwo na design ya wa Italiano na ungirana utire hindi okora urite ri Italiano na mamba gucoka kwao matirari kwingi koguo local tourist nyo turategemeagira na undu mwe ndari kirikuria rais na local tourist especially ta hindi ciana cia samata ithi cirokite Kenyans have money wa Kenya wako na pesa ndakwira gutiri ndege engeingirwo wage kuyu megukinya kindu 10 umuthi uyu magioka ti Mombasa ndirari uhoro wa guka Malindi na niwe maroka gwika atia angi makoragwo na itati tariu acio matumenyete cio ndarihire njohi ndege-ini na muje neje kana no gakurihira andu njohi eko ndunyuaga mutungate riro ng'ondu ino yangu uri akendige kwa ni ari nje kana ni uru kuriha kana bari tondu bari handu eti kunywa anyua ndukuona ni byo ratwaririria andu magari-ini kana nio maragutwaririria tariu ngirihira mundu toria no ahitia ndohetetia tondu na ne biru wari hana biru ri cia tukana itirikiria riu ri nguga atiriri madam ucio ndarihire ndege-ini ri mokite mega kurubuka airetu iganona mari o hakuye 10 na majiri atiri ndatkinyirire makija ni gikundi mokite gwikira meeting ya guku na maracagurire Malindi ngimuria why Malindi tondu riri ni njemarite na ikundi nyingi gicagura ona ni andu akwa team building staffs na marehete guku Malindi ndukadirikanie tamaka tondu muthenya ucio mwanduite photographer ati weka kidole hivi piga hiyo anyway na dia by the way hairo hardship around na niwe niki gitumaga ginya Malindi ginya andu team building na makambuni marehe aruti ao wira ndithemba guku tondu kwina site nyingi muno cia guthie kwionera ciambetio ni kure tugaga Dubai ndogo kure gwetagwo San Marco not San Marco kugwetagwo Maburui kuma Maburui guthie San Marco ti haraihu guthie Robinson Island ti haraihu ebu tuambie ni nini zinakuanga huku nigetha matikaiguo San Marco makaigua Maburui ndio nini tell them Maburui ni desert teria andu mathia kuria desert safari kuria mwena wa Dubai na ni kundu gwiki muthanga kiingi muno na ni kuingiraga tukari tutu twithiari kana getagwo ugatwarithiria ku kimuthanga-ini kiu na kurigainie na iria na actually woima hau Maburui the next thing you koraga ni iganda cia cumbi kuria mai magucagio kuma iria-ini magoka makomithio magacungwo magatwara macungwo ri cumbi ucio watigara hau ri ukoyo gatoro iganda-ini cia hau cia Ken Salt na aria ngina K Salt koguo Maburui ikiri hau na undu andu ingi matoi ni ati ni kuria Kenya ingi mokaga Maburui ino makehura mbica makeoha Arafat na magekira kanzu na magatua me Dubai tukirete ogwo na turamenya ni Malindi na makaikarira gakari na tugakira tutikwaria tutingi comment tuithio turamenya guku ni Malindi no anyita na kundu gugwitwo San Marco ri ni ku rocket cikagerio guku Kenya ai no anyita to muhaka tuthie na kuria aca hau niho cikagerio kuri andu macagura guthie Watamu na tareke inde mwire andu Ngai
kirege tumaga andu ingi mathii kundu gwitagwo Diani na moka marindi magoka kundu gwitagwo Watamu tondu reke ngwire no ngari ona thaa ici tungirikia show ino ngwire ngutware Watamu nwere wiria ri haha oguo arafu mukana guo wi haha reke ngwire kabulizi karia gakoragwo hauma wui na riu nakuo Watamu ni gukiri mikawa mingi variety ya mikawa iri ungigicagura guikara wanyita na mikawa yo ri ni koragwo na party ino ya haha nja ina tuburi tureke tuna design njega tondu andu ku nikuo mariagira nja matiriagira mukawa thiini mariagira nja makenjo ya kabulizi kau makeinagirwo rwimbo wanyita koguo ri Watamu ungikorwo ni uroka Malindi umite Ruraya nginya rwa Regina David rwa Dubai ukorwo ndukuingira Watamu please ndukahenie ndu roka Malindi muthuri uyu muratari ni ndaiguite iga thiko igiri naenda Watamu rita mbere akenyitwo ni ruhayo na bethe family yake ni roka na aje no nginya tigire matora Watamu ona ejira actually irakinya next week niye ni nderuteirie gukorwo ni tour guide mundu uyu wa Bichai this is sweet corn, this is good corn as compared to that one ni wa ikana twana ntwaheire 4 oh yes kwigwatira eke mwe guku ni ciringi 500 tu by the best icio ni inclusive ya mbeca iria tukahuthira gugwethera title na mwetara mera thogora ucio no wa cash thogora ucio ni wa cash gutire mbeca ingi makaruta uri meri igana meri no 3 tu ukahe deposit ya ciringi 100 ria 50 very good no gikorwo ina igana riu ria 50 nduhingithitie no uhurire thimu ugerera 0116 002211 ojire ndina igana we are lost we are only hearing voices atiriri are you sure no we are on we are only hearing voices who is that Royce wahũthĩra data bado cia maandamano by the way ukikora mundu akipostete video Facebook ri video funny kugoti kwani nimeweka data za maandamano by the way namba yo ya 0116002211 ujire wina igana tu no wiki ino ingi ni ukuona 50 nigetha inge 150 neguo ujire ukuriha na mieri 3 iyo gucio niguo thogora wa ona mere atiriri kana mieri kuri andu njohega haha turoiga deposit ni 150 magatoma deposit 100 na magakira wiki ino ingi makongerera ni ki mundu cia negenirio oguo wanakimbizana hao ani ambulance wanakimbizana hao ungeona guha mundu anduthi wagwa handu turio ni ambulance ya nduthi ugatwikirira mbeca icio to na ithu tugathie na mbere tugagwitia document nigetha ugithia na mbere na kuriha na ithu mitaratara tugakorwo tukegathika yoria uruti wa title ugukinyanirie niguo gukuga ati ukirikia kuriha uguo tutigo ikara ihinda iraya title tutakunengerete na kunengerwa title ri no ujira nguigire theko-ini nginya riria ugoka kumioya kana undumire mundu uria wihokete akuoere na ndimuhure mbica na ndehure na ikire thairi na ngutumire wira ati ni manio ya title yaku undu wa gatatu title yo yaku no ngutumire Ngeretha no ngutumire America kugerera DHL no utume Dubai na aria me Dubai ri tariu Joyce ri na Regina Didi ri na Muchai na Joyce no menye Dubai ri gutiaga mundu urathie acio makareherwo ni baruthi ogo menye Dubai gutiaga mundu urathie nona ndege cia Emirate gutiaga mundu urathie wira Dubai tuka baruthi ni aroka ona huri biashara matiaga guthie Dubai baruthi ni aroka ni agakua title cianyu ndienda thu ciakwa cigwe ni ndiroka nikio ndirahuthira matiramenya ni matiramenya ni citigakaje thabarĩ ni aria winaga thuci tucigemenya uria tutungataga ingerireria kumumenya imutungate we tatwira ikara muratugena wega turu Regina igatiriri Lois you are right asa Regina na riu atiriri we are okay ngari gwatiriri riu ni turakeigwe ithui uria Madam Phyllis how tuko aje jamani mnatusikia vizuri na mnatuona vizuri na kwa Lois arahumira data bundles cia Airtel Regina akorwo ingira kamati by the way mugundo uyu
no urehe na installment uko njikira ciringi 150 yes kana 100 cio ngitwaranirie ngakwa itene ya mieri 5 urehe mbeca icio ciothe igoka 600 this is it na no uhure thimu kugerera 0116 002211 ororege 0116 002211 waranirie na nie no ngari na tonie tu ungiaraniria nake no waranirie na Madam Phyllis kugerera 0725 342987 ororege no waranirie na Madam Phyllis kugerera 0725 342987 ona kana waranirie na Farothi kugerera 0798 008 008 ororege 0798 008 008 Abishai City Gardens Malindi kundu kuhoreru kwina tiri mwega ungihanda mbembe mboco njahi uhande nginya ngwacĩ uhande mihogo na ukorwo kiumira bathi ungiaga kuhanda no uige mburi kana ng'ombe ici cia nyama no ukorwo kiumira tariu guku kwa matha nitukuhanda kindu kingi mboco no ni araheire mukana ndige kuria mbembe haya ni ndeire muno nguhire mukana iyo maidu na ici no tukumira na mikohoro igana ona o tuteguciria ni no tuge kuria tuciheane buri kuria na twe kipindi cha lala salama ni kurikia turarikia thini wa wendia wa project ino ya Abishai City Gardens na kungikinya ni ukuhetukwo ni kuigithia goko ona thiururuke Malindi handu ta haha ndukanathie kuga yenyeteria imatano turonangania marendagia matano by the way the next project yahota gukorwo thogora wiguru ni ndakwira wega nama ati ndukanae guthie handu hangi ugaenderio matano urenderio matano tondu no ithuĩ turendia matano koguo ungigathie handu hangi ukore marendia goro please accept tondu gaka ti aika mugunda kanene na Madam Phyllis yoigire ni ndo igato kwendia matano nigetha njokerie ngatho atumia itu tondu mundu twambirie kwendia wega hindi ya Mother's Day koguo tutingienda gutuika atire tuongerera bei na nungario na ciringi uguo tondu kirega tumire Madam Phyllis yona ekutinangia buroti oigire nataka kubariki akina mama nigetha mundu ukwenda kurima na tugika sample ya urimi ta imagine tugwika kindu gitagwo mutongoria wa bururi gitire bumper harvest value addition uva kuheana fertilizer ya kiria ya subsidy na bethi ngoretwo ngitirwo fertilizer ya subsidy wa bro alenzi utika kuhurira muikiria linki riu ni kuhurira ahurira mwambie invest gani mwane kumhurira hello we ndi live ni gukuhurira ndarikia sawa aya riu ri ngoretwo ngitirwo fertilizer ya subsidy ni ndiratumiro message dear Isaac you have a potatoes voucher code for 8 bags of top dresser fertilizer this voucher is for short rain 2026 this voucher will expire on 31/12/2026 please visit your nearest NCPB depot to redeem nigetha andu mamenye ni maga tiko takwa yugithia Ministry of Agriculture unaona tiria mbere kundumira makindu mangire tondu ni makundu gwitagwo Nyandarua waru nitwanyitana ni ma Nyandarua waru sawa na ni gukuruta kurima waru muno ngari nigetha umenye Nyandarua tutira tugikira thumu tulimaga na CN what do you mean sa tulimaga na CN na DAP tutira tugikira thumu ko waru umigagerera ikabata tarurio serious na ndecio na ukonto to test ya riri ya waru taru Madam Ali Sarah Jeriri atiriri me want to do organic whatever I do there make sure it is organic ndina kefarua nikio raigwa muthurisi wa Pennsylvania mugiukari musifikirie munaniacha raigwa ona ni ndirenda kurora horo but also remember I'm a consultant you can consult me he gukinya ni kurima waru waru na ukoni kuta huko ni ngukwira maundu maria urabatara gwika nigetha urime waru kundu guku tondu ni hari tu nutrients wongagirira gatiri-ini tugatuma waru yo yagire
no twike test nene muno afu tundu ithuothe tuko turi Nyandarua no andu othe ni Nyandarua tagu andu Murang'a mendagia miguri makiuga mathie Nyandarua ruguru sawa wenda mugunda munene ona ungienda kugathika waru iyo bebe mboco njahi ngwaci mianga kindu tangikira haha ni nduma tondu ni kiendaga rui Domasha. Mugunda ni uyu wa Abishai City Gardens. Wewe ugienda eka ithatu inyitanite. We can give you that. Ona eka igiri. Na twakwira giki ni kipindi cha lala salama. So haraka yako bahati yako. Na mwekea uyukia kugerera 0725 342 987 waraniria na Madam Felix kana ojaririe nie nugari kugerera 0116 002211 araniria na ithuko gera WhatsApp, text, SMS tutakujibu. Kana waraniria na Farodhi kugerera 0798 008 Mwarari ogathikiriria wega. Nida haira no garike Faro age kugweta namba yakwa. Ndimigwetete miaka mingi muno. Ndamu tithikiririe kijara menyite ya muri namba huthu uguo mawone kuririkana niki. Ru ndacokerie Ngai ngatho. Turudie tindangire wa kugweta namba. Undu wa keri ni wageithio ni Felicity Mendi. Felicity Mendi by the chukua eka. Athondekaga riri. Chukua eka. Athondekaga niwe ujika manicure na pedicure. Handu hetagwo kahacukari. Nitaenda. No wageithio ni CEO. Ndutagira wira anaitwa na undu uria ungenagira ma CEO ma ndutagira wira ri ni arata na matire wiru no ri ungi etagwo CEO Rosemary Jerry ni kama ninamjua Rosemary Jerry hai na mukanitawe mwe tukishikana tunaweza shinda in fact usio no atheke agwe tunaweza shinda tukicheka na yeye ndalitheka aje agweithie muno na kajira nduraruta wira mwega ati he undu turamukonfisia ona kesi utangigura maridi kamu tutige kwagira eka igere waja ithatu inyitanite ucoke ni uheke Faro gia gwikirira kiazi kitamu na gukuirigira ona gukuhandira bebe nie no thimu ngakurira ngwire oya by the way no ngari andu kumateithia ate by the way tuma ai ate kumateithia ndugene ndimateithĩtie itu ni ramas ni ugusolve that problem ngiriria ni ndimateithĩtie na njira iriku kuona ati ni tunyitanĩire ne wawe tukama he report ino njega ya kundu kwega ungiigithia na to no menya tigwa kwirirwo na tiga kuona ni undu twikite na tukona undu twikite ni bebe no tuhandite ekaumira na ikagia maciaro maria muronio bikiria ngitukiria mitungo niguo na tutirete mutungo rita rimwe turite maita maingi ona to uguo tu by the way wagura warikia ni uraheke Farua nie gia gukuirigira koguo no namba ndirakuhe ukanjariria ukanjira ndirenda kuiriga mugunda ucio wakwa wa eka igiri ndirabatara ki na ki ngakwira tugabanga na uria mugunda ukuirigwo na ngagutumira mbica mugunda ndaikuirigira to uguo tu no unjire ngurimire ngakwira mutaratara wa itinga na kirio kuhanda bas na tugathie na mbere nie tukorania hai ndumira kirori kia maguru 222 ikue bebe tariu matha unojua bila na tutisha na ki matha umuthi taramuona guku to ngoyo etoro niguonete mundu gwitwo Naitore Frida ne haikwaje fujo goja uone fujo oh my I am still here my friends greetings very much yes I'm sitting here I'm washing my hands you are my medicine you are my food if I were sick greetings to Nongari and the bus oh okay I think you are my medicine you are my food if I were sick greetings to Nongari and the bus also tell him we are inside wako ndani by the Frida ni university tego ni direga kumutisha atiri ni gukua bebe thie agiuka ri tondu ciana kuja agiuka kore bebe ni ndakui anajira vava wacha hiyo mchezo wazazi hata wanataka kwenda kutengeneza ile unga ya kugandisha hakuna haja ninunue unga huko hii ndio naenda nawekea mahindi kauke wagandishe uji nayo akigeithike muno yes na murata witu wetagwo Terry kuma kuria Oregon hata yeye asalimike sana Terry by the way
hena kamweke ongeigirira my sister ndigikwagira 1 acre. Yes. Twaraniria ni kwenda na tigutua cira. Nikupe kaika kamoja kasafi sana. Kasafi. By the way no aigire ka dragon fruit. Kanyamu gateko mutanga. In fact dragon fruit ndirakorire urimi wa dragon fruit ri ti complicated. Ndirakorire kwena mithemba ya dragon fruit mithemba 40. Nie njui 3. Ino ya white. Niĩ nĩ ngĩgũrĩte mĩthemba 12 ya kũrĩa. Niĩ njũĩ 3 no menya kaba kwaria majũĩ 3. Njũĩ gaka ka white. Gaka kahana tarĩ kĩrĩa. Gaka tũmenyerete gaka waida. Njũĩ 3 tuna kangĩ kahana yellow. Kwĩna nginya ya yellow. Kwĩna ndune, kwĩna pinki. Kwĩna ngire, kwĩna njirũ. Ĩyo ndiũĩ. Acio nĩ dragon fruit. Niĩ njũĩ ĩno ya white. Ĩno ya pinki na ya yellow. Rĩu kwanja ya black ri. Salama. Ona no umake otigane nayo. Na mwari wa ithe witũ gwĩtwo Catherine Wambugu. Ndĩrarĩ gũcera gwake kũrĩa Laikipia. Kũrĩa Wambugu Apple. Na ndĩrakora ahandĩte nginya grapes. Ũcio rĩ. Ona ũmũthĩ nyoni yakĩte Facebook agĩcigetha. Grapes. Iko. Na apple. Koguo ona by the way. Gũkũ grapes no ciĩtwo. By the way mangĩaria na Catherine wa Wambugu Apple. Mone agora amitau ni ndakuire mĩngũrwa kũu. Ndagũrire ndĩ mũrĩmi ndibahaticaga. Nĩ ndoimire na mĩngũrwa kũu. Na mĩngũrwa nĩ ndeithĩtie mũno. Tondu handũ ndenda kũmĩhanda rĩ, ndenda gũ sacrifice hande yo mĩtheri. Koguo no marie na Catherine Wambugu. Oke asave amwire gwĩkona nona ucoke wirige uhande ipo gũkũ. Na gũkũ gũtiri ukora. Gũkũ ndwathaũthire atĩ wĩkĩra rũgiri atĩ rwĩna kũrĩa rwĩ rũnene. Atĩ wĩkĩrage rwa thitima bana. Ngwenda gũkuonia rĩrĩ. Dragon fruit. Dragon iyo ya black. Nginya gwĩ purple dragon fruit. Iyo ndimĩonete. Iyo na no ĩkũmakie. Kwena ya yellow. Ya yellow nĩ ndĩmĩũĩ. Ndĩrenda gũkuonia mĩthemba. Let me show you another one. Hena ĩno. Ĩno ndagũrire. Hena ĩno ti yellow. Gũkuonia. Dragon fruit nĩ mĩthemba mĩingĩ. Ndũ kuona? Ona. Nona. Rĩrĩ rĩahana fenesi. Gĩtunda kĩo gĩkũragio na gũkũ Western. Kĩigana ũguo kĩfenesi. Ndirakwĩra angĩkorwo. Aboti gĩkarĩ tuya. Nyamũ nĩ rĩo. Ĩtagwo fenesi. Ũgĩthiĩ Mũrang'a rĩ, ũtanakinya Kaharatĩ rĩ. No kinye mũkugicemaga ũru. Fenesi ni. Camaga ũru. Kĩigana ũguo fenesi. Mũndũ arutaga kanyamũ kamwe. Ngai hake Burudi he mũkawa wĩtagwo Meg's Kitchen ndakorire mũtĩ wa fenesi. Iyo mũtĩ. Iyo matunda wachana nayo. Anyway, wĩgwatĩre kaĩka. Tuĩka twĩrĩ na tũtatũ tũnyitanĩte. Gũkũ Abishai City Gardens. Tukĩrĩkĩrĩria mũbango-inĩ ũyũ wa wendia wa project ĩno. Tuhũrĩre thimũ kũgerera 0116 002211 0116 002211 waranĩrie na niĩ no ngari kana waranĩrie na Madam Phyllis kũgerera 0725 34298 oro rĩngĩ 0725342987 kana waranĩrie na Farothi kũgerera 0798 008008 oro rĩngĩ waranĩrie na Farothi kũgerera 0798 Pecheta Properties, unlocking the door to your dreamland. Ndogeithio nĩ Fidelis. Investor Fidelis. Huyo by the way sitakangi mchezo na yeye. Fidelis. Sijaguza mahindi yake. Na tutihutĩtie mbembe gwaku. No nĩ tũkuuna sample. Tuigua ciracama cia gwaku. Waiga ũguo na nĩ ũrona producer amejihami na Limondo. Kĩmondo kĩu gĩaku nĩ tũragĩkwa mũno. Anaweza jaza mahindi kwa Limondo. Gĩtingiaga mbembe ta ithano. Anasema metungo. Akuweza kĩmondo ta kĩa Martin kĩmondo. Limondo gwĩtwo Fidelis. Nĩ araingĩrire gũkũ na aroya ĩka cigana? Fidelis. 2. Agĩkwa ĩka inya nĩkĩ? Fidelis. Fidelis ena 2. Fidelis yagire kuya ĩka inya nĩkĩ? Fidelis.
Kwa nini? Fidelis. Kwa nini? We are talking to you, Fidelis. Tarakenya penyona kaneli gani na date wanu. Fidelis. Bishai. Kenya ne agurite uroti yake ne kashi yake. Ani hola tiwa sasa tuone hapa. Botike. Ay. Itakinya. Fidelis. Hi. Woza. Rada. Fidelis, acha nikupe that one by the way. Tige. Kana riri. Ethi uguo. Alafu haho uguo ni amenye ni ate haho uguo. Wewe Fidelis, hapo ulichukua. Kuna uwezekano. Kuna shamba mbili jirani yako. Liko fine, thank you. Ogeoya. Fidelis. Tukupange saa hizi. Rada. Tucokerie mitambo-ini. Fidelis tabecirio horo cio i. Tondu reke ngwire ndugathake na mugunda ika. No mwire ni investor. Ndugathake na mugunda ika. Kwa ihinda riri we na broti emwe ikumi. Ona kaba aga kuoya haha no ino. Hena ika next ino. Date wanu. Bethe Fidelis hena ika hau uguo jirani yaku. How I wish Fidelis no wongerere ikeo. Nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega tarĩ na mũgũnda mũnene. We hamwe wothe. Fidelis ta wĩcirie tondũ haha ona tauma no ũyũ angĩgĩaka akĩre ngũkũ na ng'ombe na mbũri. Nĩwe ũyũ haha 24/30. Okay haha. Ini rĩu haha akĩre ng'ombe na mbũri na haha hande irio. Nĩguo? Ini. We Fidelis ta wĩcirie hau nĩ atĩa ĩ? Tondũ jirani waku nĩ Faith no ete inya. Ndio agakurora hinya wa jirani. Ndio agamukomanagiriria. Na gutapu. Ni gutapu blessings. Na by the ena capacity. Ena that capacity. Fidelis ni de movie. Kana koroti uguo ri. Atigane neno. Atigane 24 or 30, that one, that 2, that 3. This. Yes. Kana oe z. Kana oe that 2, that 3, that 4, that 5. Adamire hau. Yes. Oya. Fidelis. Bonga. Tatane twaranĩrie. Hena. Tũbangane. Fidelis tucokerie mũtambo-inĩ. Namba no irio twaragĩria nacio. No iria ngũthogothaga nayo ya 0116 002211. Iyo noyo kũndũmĩra kadũmĩrĩri karĩa tũtũmanagĩra nawe. Kana ũkĩaranĩria na barothi kũgerera namba ĩrĩa 0798 008 008. Kabisa rĩu rĩ ndĩrecirie tũkũrĩkĩria hau. No nĩ wega tuge mũndũ wĩna deposit ona ya 100 wekelea. Sawa sawa? Yes. Hata kama uko na deposit wekelea ya 100 50 utaweka next week. Sering dancing. Na sering dancing nduri wajariria WhatsApp ugena namba yaku. Si hata unitext susta hizi. 0798008008 nikuwe na namba yako. Tondu ndio ni ungigurite guku. Hena andu mabatara kuhurirwo thimu. Kama huyu. We hata ajaririe tumenye ni atia. Kuna aliekari moja. Liko hapo. Na deposit no 150. Kule modo wa cash 500 urihe na meri 3 deposit of 150. Modo installment ni 600 wigire deposit ya 150 urihe kwa meri 5. Sawa sawa. Tukurikiria hau andu Ngai na no wega gugikuririkania ati mugunda uyu nduri haha gutura tutigitie acre less than 5 koguo kungikinya niwe urari uke uoe kiuge tigarite aria na ithuĩ thaa ici you join the big team. Usiseme hauna kakitu. Usiseme hauna kakitu Serin. Wewe sinikuwe na namba yako uniambie hivyo kwa simu. Sini text tu WhatsApp alafu nikupigie uniambie hivyo. Kwa sababu hena andu turiendaga ta Frida tukama thinikiriria kirathimo kia hinya by way of easing the terms of payment. The project ni twendaga
mundu muri raigwa biu ta mutata akaria na ithui ni tumuhea gututuka muthikiriria. So please kama uko hapo na biu ni raigwa ni wenda kuingira guku no ni raigwa guguthia te kana guguikara atia we tuhurire thimu ni tugiguthikiriria ni tugikuigua na ni tugugubanga. Yes. Na madam Phyllis ndanaigua. Ajasikia. How ndanaigua na hanini. Na project ino by the way ni guthira irathira. Na iyo ege next. Ndiri guku. Yes. Iko maeneo mengine. No hithio ni Kakuvi loko. Kakuvi loko, Woza, Rada. Kakuvi? Ti Kakuvi. Loko. Mukagea na mahinda mega. God bless you so much. God bless you. Muthie na mbere na kuigithia na muthie na mbere na gutwarira riu no muhure thimu tuma haha tuongee. Yes. Sawa sawa. Namba ni hizo tu 0116 002 211 ama 0798 008 008 ama Madam Phyllis 0725 987. Asante sana. Pecheta Properties matigagirira ni makunyita guoko magakinyukania nawe magagutwara nginya kioneki-ini giaku kana kiroto-ini giaku gia kwigwatira mugunda ta riu ngundu ino ni noru ni mali safi ya kuwekeza ekeza Mudogo tuo S Jones unakorwo gatukirikiria unaona vile kamenyamaza aitheka muno ni tondu ni igure kwikia turarikia unasikia vile na okire tukiambia unaona vile kamenyamaza ndio keraga andu atiri ari hau makiambia na makirikia na ndiagurire Esi ebu nitumie message wewe ule ukigena hwaini mwega mugena rucini rwega na aria maigithitie mbarikiwe sana ona aria mataigithitie marabanga kuigithia hata nyinyi mbarikiwe sana. Barikiweni nyote, twasema asanti na Mungu awabariki na awazidishie. Bye bye. Na wako Iriga piga thimu. Haya. Yes. Gani hiyo?